Nĩ gĩikaro kĩa mbunge nĩ minista wa MAAI WAHOME ũrĩa uma na ihinda rĩa gũcokia ciũria ciĩgiĩ tabarĩra cia maaĩ kuma icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ndemu ya KARIMENU mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo yuma ya mbere kũmathĩrwo nja. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Njoroge Kũrũria akĩenda kũmenya gĩtũmi kĩa aikari arĩa marigicĩirie ndemu ĩno kwaga kwamũkĩra maaĩ mĩciĩ-inĩ yao thengia yao gũkorwo marĩ o makinya manini kuma harĩa ĩrĩ. We are asking that the cabinet secretary state the timelines within which KARIMENU Dam shall be utilized by the residents of Gatũndũ North constituency, considering that the dam was completed 2 years ago and the residents are yet to be connected to supply of water. Kũringana na minista wa WAHOME, aikari nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra maaĩ kuma ndemu ĩno kwambĩrĩria mweri wa kana mwaka ũyũ. Rĩu thirikari ĩgĩtanya kuongerera ũtambia wa maaĩ mĩciĩ-inĩ makĩria. The key objective of the project, Mr. Speaker, is to provide clean potable water to over 500,000 people in the areas stated, and thus improving their livelihoods and quality of life. The people who are enjoying the water from KARIMENU Dam today are the people of Gatũndũ South, and we do not have a dam in Gatũndũ South. Ningĩ WAHOME nĩ ataririe atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna kĩa gwaka raini cia ũtambia wa maaĩ taũni-inĩ ya Thĩka na mwena wa Gatũndũ ya mũhuro gatagatĩ-inĩ ka matũũra mangĩ. Mweri-inĩ wa kanana ũndũ ũgĩtanywo kwambĩrĩria, itanya-inĩ nĩ yarĩ gũtigĩrĩra atĩ kaunti ĩno nĩ ĩragunĩka na maaĩ maya thengia ya kaunti ya Nairobi ĩrĩa ĩragunĩka kwa ihinda rĩrĩ. Additional works have been approved to produce a further or an additional 20,000 cubic meters of water per day at KARIMENU Dam 2 for distribution in Gatũndũ North and Thika Town constituency. WAHOME nĩ wetĩkĩrire gũkorwo atĩ thirikari ndĩrĩ yarĩkĩrĩria kũrĩha arĩa mĩgũnda yao yakirwo ndemu ya KARIMENU. Rĩu akĩranĩra atĩ marĩhi maya nĩ magũkinyanĩrio ica ikuhĩ. I want to assure the people of KARIMENU that their payments, their compensation will still be done. We are a bit late and behind time, but once we are put into funding, we will be able to deal with those. Kuona waki wa ndemu ya Ndarugu tu ĩrĩa ĩrĩ itĩna-inĩ kuma harĩa ndemu ya KARIMENU ĩrĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ũregani mũnene, thirikari nĩ ĩtarĩirie itanya inene rĩa waki wa ndemu ĩno na moguni marĩa makũreherwo aikari. I know that my people are objecting construction of that dam because of the way they were treated badly by Earth Water Services while constructing KARIMENU Dam. Ona kũrĩ ũguo ministry ya maaĩ na bodi ya Earth Water nĩ ĩrutĩtwo mahĩtio nĩ kwaga gũtabania ũngania wa mawoni ma mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũrehete ndũgamano na gũcũngĩrĩria macira marĩa mambĩkĩtwo nĩ aikari. Kũrĩa rĩu ministry ĩno yugĩte ta bamĩrĩ 300 nĩcio igũthamio nĩguo waki wa ndemu ĩno ũkinyanĩre. I want to say that indeed we held 2 meetings, public participation meetings, but during the second meeting there was disruption by members of the public, including political incitement, and therefore the conclusion of that particular session was not done. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Minister has no microphone.